Mwĩkĩrĩria ngakũnyita ũgeni nĩ kahinda kangĩ kega twakĩheo nĩ Njara nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrung'a thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ njega twendete ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa diaspora ngetũngetĩka rĩtwa nĩrĩracenjia Mwangi wa Mũirũrĩ Mũcera. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore mũhĩrĩga wa Akĩũrũ no ethaga na no Nyambura, na Nyambura agĩkorwo nĩwe nyina wa Ambura. Gucia njũng'wa yaku ũkuhĩrĩrie haboinĩ ĩno itũ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrung'a. Ethaga no Akĩũrũ na ethaga makĩragwo magĩtongaga na ũtukũ, ngwĩciria mwanakĩigua. Mwĩthaga nĩwe Mũmbura kana Ambura, nake Nyambura nĩwe ũkĩrĩ nĩwe nyina wa Ambura. Ethaga nĩ makĩragwo nĩ magĩciarire kahĩĩ kena njuĩrĩ rũrĩmĩ, nĩ ũhoro wa mwanya mũno nĩ tondũ wĩiguĩte hena mũndũ wagĩciarwo ena njuĩrĩ rũrĩmĩ nĩ ũkĩamba ũkĩmake, ũguo nĩ kuga nĩ andũ a mwanya na nĩ andũ magĩkoragwo rũrĩmĩ rwao ũguo nĩ kuga rwĩ hinya mũno, nĩ tondũ andũ acio mangĩgweta kaũndũ no mũhaka gagakĩhanĩka. Mwĩthaga nĩ akĩragwo nĩ athemengaga kana no akũgeke. Mwĩthaga agĩkũrora kĩũndũ ta kĩa mũthemba ta ũcio angĩkũgeka nĩ ũkũgĩa nakĩo na no mũhaka ũgacokio kũrĩ we, gũkĩragwo ũcokio kũrĩ we agũtuĩre mata nĩgetha ũhoro ũcio wa gũthemenga kũu kana gũkũgeka ũthire. No mahuhe nginya ona mbura ĩkuraga angĩkorwo mauma na igongona, ũkaigua mbura ĩyo ya gũthana kũndũ kũraihu mũno, angĩkorwo ekwendaga gũitĩka hau makiuma na igongona na riũa rĩgagĩcoka. No rĩu gwĩtitũire ethaga acio no nĩ gũkĩrĩ magĩtigarĩte arĩa matagĩthahĩtie. Mwĩthaga nĩ agĩcokaga agakĩrwo angĩcera gwaku na ng'ombe ciaku nĩ ciraruta iria rĩingĩ, nĩ akuga ng'ombe ciaku nĩ ciaruta iria, angĩkorwo hena ng'ombe ĩrutaga rita 20 mũthenya ũyũ ũngĩ wahota kuona ng'ombe ĩyo na ĩraruta iria gĩkombe kĩmwe. Nĩ gũ subscribe hĩndĩ ciothe ngwĩraga hihinya hau tũkona tũu twĩrĩ twĩ hau like na share na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtambia ndeto ĩno itũ njega ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndĩkĩmwĩra kaingĩ ũndũire nĩ ũngai, naguo ũngai nĩ ũndũire nĩ tondũ nĩguo tũgĩtũragĩra. Ũteyũĩ menya mũhĩrĩga waku, ona mũhĩrĩga waku nĩ mũhĩrĩga wa thoguo, nĩgetha onawe nginya ũkĩmenye tondũ ndĩkĩmwĩraga Mwachamila ni mtumwa. Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda.